ceceni ya Inoro TV. Ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jego muthia ni njuga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Karibu sana Jabaira, good morning. Good morning Mike. Wikwega to kihorera ndira reconcile wega ati you are Dr. Mike. Ni ndo ama wanu. Tugethoma turi anini. Wigani ngenda gutuika ndagitari. Niguo ngekiraga mawani. Ngekiraga miwani. Reke ngwire. Tutiamenya kahihi ati. Uthia uguo ugeciria waikara thi weciria ugaga ati aria mekira miwani muthenya umwe ugekora nayo ni uhoro munene muno no na mwagikira urona nginya rucio ru rungi india kuri ndirarorire indona handa ndagaria gukorwo hoguo ta drani ndona no ndiraigirire ndorire ta urona ngakaro urare haha urona muthenya no akihoyo muthenya good to see you. No iditio muno ni Karaja Wambui Manzana. Karaja ndatigirire mwathie turari gutwara kimwana kuria St Paul's ACK ya kuria Muranga. Gathi dakorari munao maraja no ngienge ukeuge kiugo kimwe tu waririe form 4 aya itu haija turio hau gasa inio ni magucokeria mabathi na maracoka manjira ni matwendete muno ni matwirораgira so kundu kuo na kuori ni marahaire manjira no na muthenya uria mwaragio horo no na muthe oguo ungiona mundu uragutariria muthenya uria kohanaga ri no ria twaugire ucio ni mundu utwirorangagia koguo ngeithi nyingi muno thegio ni wageithio na kanda murata wakwa muthuri utagwo Njenga gucia ni umwe Njenga uria tutaga Njenga wa Japan no muri Njenga wa Japan nduko nake mena Silvia kuria Nyahururu area okay akijira muthenya uria guka town ri netwogwetana andu acio maugirite tuhure kavira nao haria na moigite uguo ni Nyahururu ka you know that golf Nyahururu na wite tuthake golf hau ndiamenye ni atia gwathire mena Silvia Karuga kon kuria gana Silvia kuria Karuga Cup kwa ina Karuga Cup kirota kiu golf tournament riu ungikaigwa ndakwira Njenga ri riu wihariria kato igago kijugu guko gwiciria Njenga ri Njenga muthuri mwana kwaje tukira saizi kuguo ana epe igire ageithike muno Njenga haria hothe uri asante Mika mugwanja ithano ndakwire ni ndiguthomagira ithagumia ngeigira ngoro na bado nakaithitwo ni Frank Wamboko ndimwiriga Frank ajete kugeithio Franklin Wamboko ndimwiriga no mwere tumwete turanie wathire ko ndimwirigite haria mena gacui no Frank Wamboko mena Kimeli Arab Kimei nio manyitire guoko ndaigira guko o uguo June 1st 2005 nio manyitire guoko mena mundu gwitwo Kimeli Kimeli Arab Kimei ka siasa ka dynamics ka herako wakajira sasa enda kipindi sasa gaikara tuthome ithagumia ritu Mika mugwanja ithano kiwe ke Njenga weigera muno Mika ithano no Mika mugwanja ithano ndukanehoke mundu uria ungi ona kana wihoke muratagu wimenyerere ukiuga undu
ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guorera na nikirikano kirauga na tumie go marakara twaoga komera to maundu fulani Pastor Fokuria arekete unaje watu thoma gakirikaniro ndari aigua riu pastor oka Mika mugwanja ithano ndukanehoke mundu uria ungi ona kana wihoke murataguo wimenyerere ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guorera we kiu ni kiugo kia mwathani koguo ni ndikuheaga ciugo ukehithira kiu ni ndehithira kiu ukehithira kiu ndehithira na riria ngorio kire itaugaga ngaruta o kavasi kaude nona tayari abure kora karaja wa ngure muri atere kiugo kia muthuri kia ngorore giko gikiriko okay tone hari kiugo kia ngoro muthenya umuthe jengari twi thiini wa university na andu jenga ni marikitie gukena tondu kuri andu mareciria ati content no siasa ati maundu mothe no uteti njega turaririkaniria andu atirire mweri 10 we 8 2027 marakara macio we namo maiya handu ucio kandika ucio kafuta ucio geka ni hindi no gatagati-ini ka maundu ma njenga andu itu nao makorwo makiohiga twena Daktari Stephen Gachie karibu sana. Thank you muno. Happy New Year. Happy New Year. Tutionanete mwaka mweru ni okolie twaretie ona jega tutionanete Happy New Year tutionanete Happy New Year na my elder brother ST no weka ni kurehera muthuri uyu ni twerega gutuju muthuri uyu asante sana no welcome home thank you tule damu kwa na menya ni tu kunorana kigithia thikiria o erori o the haria mari kinya diaspora ni mere Happy New Year tucokeria igatho ni undu wa kiheo kia muoyo kiugo kigwatho mari kiandirikania mwitu nyina bora na mwathani amuhe kihuruko gitathiraga hari ru bora ina yakiroko rucine tene muno ainaga wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega utari igaja gwiciria ni inspiration ya kiugo kiu Mike tondu nikira twana rwimbo pio yuge dikuo na tondu ndura Jerusalem ri ni kudaraga ndui kuri tikera kuriuka ende mugenye Jerusalem kwishia maundu maria mekuo ni gwishia what is they were internet yakwe kurugama ni undu wa uhoro wa masomo bora koguo no mwaka tuki appreciate a good effort kuria Murang'a gwiciria mujumbe gwitwo Ndindi Nyono ni murata wakwa hari atwarire bar ya performance especially on parliamentarians gwiciria kuri ona jumbe matagathi kuhoya kura ndirero aingi marakarite rutaruo mararaka ni undu wa kitu twitaga kiru gitagwo core incompetencies ni kuri indo igire citagwo core competencies ni maundu maria wikaga wega biu na matuma gutuge competitive na ni kuri kitu gitagwo core incompetencies maundu maria uri magwo biu na ni matumaga utuike uncompetitive ugiona mujumbe ararakara ni undu wa gutwarwo kirathi ntukiuga ari na thina wa kiudeta core incompetencies ona amwe ni makwevuta hari mo mata utari modronire akiruguria fuda na mitungi ya mai can you imagine you know but ile aero ona yari toraini ona detharaga you know atinigetha ya maguta mathara ri riu maria monoretio gwisia mujumbe ucio athi yakira huru ciro mwarikia munegere tondu gutiki undu ikiendigio tiga haria karioko na kuria gwitagio kundu informal mundu ucio ni ana appreciate kwina social need ya wagi wa mai no but is totally wrong on theories of change how to change that so when I okay appreciate what has happened in Kiharu I think the bar is very high no ria Ndindi arekire ni ati ni aragire na kirutagwo social equity na social equity ni kuga atiriri no ahote kumobilize kinya bilioni 1 kuma kuri andu a wendi mwega gutimu utangi muhe pesha kinya development partners tondu ni aronanirie program yake ni sustainable igo cio ikamberia program kana project no mwaka approve kuri andu ni sustainable ati ona hagega kindu kingi no ithi na mbere koguo ndreciria
he can be able to mobilize a lot of resources tondu gutire mundu tangimuhe mbeca o nani angiuga ni anakienda tondu andu mendaga kuona uria iragika. Hiyo inaitwa proof of concept. Proof of concept. Okay. Ni udakiuga tondu ona inde Jerusalem maundu maria makiriku. Thank you Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na no tukirona watongoria aria angi njengari handu ha kunegena ri ukorihe guku utuonia naye ni ati oreka tigana cia Ndindi tigai kuga na ninge hayona kiuria kingi nguciria turiorania tugithia na kuria mbere tungieheria CDF ri na niwe yahota guthira mweri wa June akorwo hihi watho ndukurungwo ni kuga atia atongoria amwe njenga maranegena ati Northern Kenya kuhana ri ni wega onawe uria tiriri ndewa nako we mumbuke kana we mumbu tondu mieri teta miaka teta turi njenga no akora kwina andu mahetwo kindu milioni 600 yukani oyugo now tacokana thutha kuma hede ya Kibaki ukiugo nginya thaa ici constituency utare ni mbeca cigana ciukite kwanyu muraciona ka mutiracona ucoke uthi hari mbeca ici ingi cia county ni cigana iko macono maundu guthie tukeraga ningi twina ST Wainaina karibu sana ST. Asante sana bwana Waihura choka thini wa university karibu sana. Asante sana reke geithie eroreri Inoro TV amaretwa ST Wainaina kuma Nyandarua County, Kipipiri Sub County, Githioro Ward. Na happy new year bwana Michael Jega. Happy new year Professor. Rĩu niĩ twĩ nawe nĩ ndakĩmenya nĩ ngũthikĩrĩria na nĩ ngũnorwo wega. I'm happy to be home. Na ota Kenyans arĩa angĩ mendete awendi mwega na andũ mendete excellence ngagĩkomende mũjumbe wa Kĩharũ tondu ti siasa nĩ maũndũ maronekana macio matikwenda billboard matikwenda nĩ kĩndũ physical. Doubting Thomas says Kĩharũ no gagũkĩrĩ kũnene mũndũ to agĩthia kĩonekana mbica icio nĩ AI. Otherwise that is excellence. Rĩu korwo ũguo nĩ kĩoneki kĩrĩa tũrerwo Singapore will be like this, then rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũthaka tondũ mũndũ wothe ũra invest gĩthomo-inĩ ni mundu wina bata na muturire wa future generation. Na ngwiciria Kĩharũ anga ni magikoragwo na munyaka tondu ndetokuo Gido Matiba akiumite na ni wakimanya nake ucio ni asete standard ciake rire ari munene wa Kenya Breweries na Kenya Football Federation. Wherever he went ginya guthie ku Mount Everest ngwiciria Kĩharũ ni constituency yagereirwo hatire fata wa guthie benchmarking ija just take a matatu go there visit a school oguo tu ndanaruta wira Murang'a na tone ndakihitukagira kuguo ndari mungania wa igoti kundu kou that gentleman has transformed that place and you can see it from the parents and guardians ginya students. In fact dali constituency ya Keira na drona muthurucio tithako muthurucio ni arutite ira na drona thukuru agereti hau gukiria technical school. My goodness. Warora kundu ku ukarigwo kawe university mwe na kundu na guku technical school yoronire wabici ya chiefo itale mundu kwaja ndamihitukire hau baraine ni maragire gukana ingira thaka jake wega wabici ya civil administration ka wabici baraine ati mundu ndara need kutonya kunene agithie gwikirwo. And then do you know what karaje itu no ransokia ranyonia ka wabici riu karia ga civil riu karia keo karia civil riu ari kana thina na ngeniria muno andu makarega kuingira wabici yo ni undu wa siasa kiugo tu siasa ati very sad. Na niyo ona hindire rega gwikwo interview oigire handu ha ekirwo gwake mucii ekirwo interview wabici
ni constituency shukuru-ini kado mwono ni interview ni ndamo ni one of the stations, one of the schools, yes. Rĩu Njenga haha twina experts niguo mwacoka mukihene ngumo njega kuria Kiganda kuria kungete Bumba University ngiri Njenga, while you are away he nyamu itagwo CBK core capital requirement wetwika ati mabengire by mwetwe totu na thuri haha moyo horo wa mabengire wetwika mabengi mena requirement by 2025 makoro makinyetie ko capital requirement ya bilioni 3 mabengi mari haha kwena maria makinyetie na maria matakinyetie ndore no kire university KCB, Equity, Cooperative, NCBA, ABSA, Stanbic, Standard Chartered, Diamond Trust, INM, Bank of Baroda, Nishikuruketio, wo, Nenyige, Habib, Paramount Bank. No monorio kena guore, nikikuwa korokwe na igena shio. Itana kinyia, missing the core capital ya bilioni 3. Kwena Orient, African Banking, Premier, negotiona ciho ciganona tuguria twici thoma ciothe to Njenga Central Bank roiga atiriri end of 2025 interim minimum equal 3 billion end of 2026 interim minimum capital 5 billion end of 2027 interim minimum 6 billion 2028 interim minimum 8 billion and end of 2029 full minimum of capital ne billion ikomi for all banks. Aterere ST wale Equity wale Kokoge Family Bank riwa ndure kwa ndo maina chiagago muno to marauga aterere ichi ciahota koimwo licenses itondore aikoro maheo kwero makinyie ko capital ya bilioni 3 na ne maremo na cie haha ono kirora ngatheti gweciri yari business daily yari na cio ciothe ici ni cio ikinyiti ici ni cio itana kinyia uko to thino wa bengi nduyo andu magikugaga anga tamu ciga nona hau no anga uhorori tondu kuu ni kwa andu mahithite indo ciao toyurie Central Bank egekorwo ina interest ya core capital yongerereke ni undu wake core capital ya bengi niyo determinaga bengi yo egehota kumobilize deposit cigana atia kuma gwikirindi na nitoi fata wa bengi bururi-ini ni uriku fata wa bengi bururi-ini kana bengi ciikaga atia bengi ciunganagia mbeca kuri aria mari savers nigetha ikahota kuhe aria matari neo borrowers na in the process ya kugania mbeca from savers nigetha cikombere aria matari borrowers ri ka process ka getagwo intermediation cigagithondeka ka profit tondu ni hinya muno bwana Waihura kambuni nene netuge ta Safaricom ri ingikorwo ni renda gukura ingiruta bilioni ta 10 ku ate kuhurire thimu ihurire andu kukombe it is impossible no ru he bengi kuri andu ara mena savings matire na fata wa acio kana for the time depositors koguo bengi ikagia na infrastructure ya kumobilize deposits nigetha eka wholesale kuri kiria borrowers no financial intermediation na bengi nigetha ihote gwika uguo efficiently na ikorwo ci competitive no muhaka cikorwo na buffer security ya mbeca icio cia depositors na nikio Central Bank
irathie eongereire mbeca icio nigetha mafengi maitu makorwo me strong na makorwo me competitive na mahote ko finance biashara iria nene nigetha transaction tugeta gwaka SGR na maundu maria mangiri tutigatuikage ati turathie nja ati no tugie na local banks cina financial muscle ati no ihote ko finance big infrastructure projects ugoro a consortium tondu fengi imwe ni undu wa ko manage risk tuwega fengi imwe muradi ta wa SGR iki koguo mafengi no moke hamwe riu wonaga maundu the Kenyan banks the way they are tutingihota gwika ta kiundu giki uraigua ati Ethiopia ni marenda gwaka airport ya 1.2 trillion 1.6 trillion 1.6 trillion no grora fegi tashia West Africa ta iria riu ciukite Kenya taruta fegi ici wonaga ingikoro no tukire thukuru fegi ta Ecobank na UBA fegi ta Ecobank na UBA imwe nene na gukira fegi ciothe cia Kenya ci combined koguo fegi cio cire igire no ihote ko finance muradi tocio koguo for the safety of depositors money na mafegi maitu nigetha makorwo mena capacity ya go contribute to economic development he na fata shareholders uguo mahetwo timeline ko enhance core capital koguo it is in the interest of depositors na forori tukorwo twina fegi very strong nigetha fegi cicito cigerie go contribute to economic development koguo it is a good thing fegi cio itakinyetie core capital riu ta 3 billion by end of last year ni kuhingo kana guguthi atia acio itikuhingo fegi ni heanite program yoria eko achieve that because it is not an easy thing taru ne turona fegi nyingi icio cina list yo icio taigeti oguo nyingi already ni cietanite extraordinary meeting na shareholders capacity resolution ati ni mego create more shares ni meko invite more investors na bwana Waihura ne tukuona a lot of mergers na consolidation taru maundu magi tutangikigweta riera-ini confidentially ne njue fegi cio nyinyi already imwe they are in very serious discussions with the local banks situeke swallowed mergers acquisition acquisition na mergers we are going to see a lot of that na riu foreigners actually foreign investors maihurete tauni ino andu aria makoretwo meririirie gutonya Kenyan market this is a golden opportunity they are in this town discussing how to buy equity in those shares so we are living in very interesting times na jega ugurora ndeto imwe irario guku rimwe urorago karigote andu mamekwenda maundu very serious marathie na mbere tariu ndagitari no igwa kwina merger na acquisition gitwira ndorire ndona ate gutire fegi taunona nyamo ino retwo Mau Summit kana baba ici morona guku gutire fegi ingirugamirira Kenya ina maso kana ohoti nikiro na kirugamirira nituguragwa tata China na kuria kungi riu undu uri gwatuika ati andu makahingura fegi na ikagwa no ngirora riu gutire irigite kugwa nguciria miaka iganona hihi ndagitari ni kuga ati iso ati ino ni conversation ona andu aria maretia guthamaka Kenya ri tuone njenga ukiaria undu mugima ati we nawe mwene ungikorwo no we thirikari ri ureciria uhoro wigie ta mafengi mabati ukorwo mahana ugu tondu tie tuona undu productive urario thini wa SACCOs nginya cioteti ngwiciria no guo ST auga no hari ndu mukuhanika one fegi ici nini cigia kunyitana cicwarwo ni iria nene hena ndeje imwe ya gukorwo hena fegi nene muno ingihota kuhinga ikorwo tari almost like duopoly or triopoly
Oh, it took the dominant. Hari dominant Okay. na gwĩciria the competition authority of Kenya nĩ gũkĩrora ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wega mũno nĩ bengi ici nini cingĩnyitana, and I think that is the intention. No ũhoro wambĩrĩirie tene, I think during almost 2019 nĩrĩo kwagĩa na discussion atĩ bengi cia Kenya twĩna bengi nyingĩ nini itangĩhota kũmobilize resources ikũrie the economy. Koguo harĩ bata nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria the depositors bengi kũgũa cinyitane nĩgetha i-build on core capital. Ũrĩa gũkwanĩka one, no toguo ST arauga, nĩ tũkuona a lot of mergers na acquisition na probably strategic partners. Rĩmwe tuonaga bengi cia Kenya irĩ nene mũno, tiga the multinational, our own. Ũngĩcirora tugaga hota kuona bengi ndĩra kũgũta marĩtho ta ĩrĩ nene mũno, no ũngiumagara ũkora nĩ thamaki nene ĩrĩ in a small pool ĩrĩa ĩta king. Koguo probability tũgĩũka tondũ kũheo license ya bengi ti raithi. Na kahinda kararĩ ho bengi nyitĩra a Mwarimu, a Southern Credit ciranyitanire no getha mabuild the capital. Ũguo auga is a good conversation, nĩ njega ya bũrũri tondũ bũrũri ũgĩkũra nĩ wendaga bengi ĩngĩhota kũmobilize resources. One, umenye tũgĩkorwo twĩna bengi cia Kenya na ĩrenda kũhe thirikari kana kũpartner na thirikari kũpartner na Kenya shilling. Yes. It is not dollar dominated. Koguo twĩna bengi locally ciina resources nĩ kuga kinya ona rĩrĩa project nene whether PPP ikũbandwo na Kenya shilling. Koguo nĩ tũrehereria mũtino kana wa gũkorwo ĩrĩ dollar dominated tondũ dollar tũtikoragwo na control yayo. Ya Trump eciria thiĩ Greenland. Nĩ kuerekeire. Mabũrũri maigana ona mauge mokĩrĩre China uge ona ndakomenderia steel India uge ona ndĩgwĩka ona maguta magĩe goro, dollar ĩgĩe goro, so meaning now kinya mathirĩ maũthiĩ goro, makũgĩa goro. Koguo is a good idea na nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ bũrũri nĩ ũrakũra tondũ the financial sector nĩ play a significant role ya gũkũria bũrũri ona biacara. Ũgakora kũrĩ biacara ta rĩu ũngĩthiĩ on the loan book cia mabengi nĩ kũrĩ mawatho ma CBK atĩ one individual client kũrĩ mbeca iria atangĩheo within the ratio of the core capital. Meaning the more you have the more core capital noguo mũkũheana roni nene. Even for an individual client significantly angĩkorwo mũrĩ na core capital ya bilioni 3 mũthiĩ core capital ya bilioni 10, an individual no mũheane watho no wĩtĩkĩrie kinya mũkorwo nĩ mũrahe one client even 2 billion. But when you have 3 billion, the most you give to one singular, maybe 10% of that could be about maybe 300 million. No na mwagĩtuĩka less strict kinya ona mũingĩ wa gathagu onago no ateithĩka tondũ mbeca nĩ ciaingĩha na kinya appetite na risk factor ya bengi nĩ ya nene ya tondũ mena mbeca cia gũkombithania tondũ bengi wĩra wao nĩ kwendia mbeca. So the more they sell, the more they are profitable. Koguo gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩoneki na gũkĩgirĩrĩria ũrĩa bengi ikĩgũaga nĩ ũndũ wa gũkĩaga hihi mbeca njiganu. Gwĩciria kĩu nĩkĩo hau nĩho CBK as the regulator wa that sector makĩrorete. Na that impact by the time we are 2028 atĩ bengi ciothe ciĩna core capital ya 10 billion, mĩaka ĩngĩ 5 ĩgoka nĩ tũkona a huge impact tũgakorwo mbeca iretwara tondũ bengi ciothe ciĩna mbia o the minimum inyuothe mwĩna bilioni 10. Koguo then there is a lot of money ya gũkombithia kinya hũria biacara, gwĩka project nene cia thirikari kana even bengi ũkore bengi nĩ ĩraka SGR kuma Suswa
kinya Githumo tondu ine na resources na country. How is it affecting kido gwetwo internal borrowing ya thirikari? O thirikari ukona wakaida gaka thirikari ikombire mavengi magoku bururi-ine o ati mabururi magoku matirenda kuhe ando individual besa hende ya Kibaki jamba ya irani gukwira guku hega sira twageragira haha Kibaki atanaingira wakinya gukwina ndoro kuma nginya ngingo getagwo kangui kangui kamuvutiti ke kari haha kwaura ukona ndoro nginya hakwi ana mundu uhetwo ceni utukana ngume maita meri ugacejeria guku no reke ngwire Kibaki akiingira within 6 months guku gwaturaga hema vengi ino ekiuma ino ne igirire ino ekiuma ino ne igirire nigurikana vengi igire cia competire muno gukorwo ati ni cia igira Raw Media na magya na agreement na Raw Media na kumanagia na hau haha across the road hagwitwo Alfajiri hakiyura ngari he tona ithu tuire maroni tuthi tukagure ki datire mundu nake watu advice ite oro akuya roni ugeke kaundu kangi. So what happens riria vengi na thirikari na yokire yes ni ratindika mavengi makoro mena capital ya nginya bilioni 10 no maraigira vengi ici guthi kumahoya kumakomba mbeca toko hupoti goko na a linear relationship that oria fegira build co capital no go thirikari goko na appetite ya gukomba then tutigoko twiteithĩtie muno especially hari biashara na individual businessman na the medium na the SMEs todo thirikari yathie gukomba thoko-ini kugia na kindu gitagwo the crowding effect ati nitawe mugitharana irio na twana twa grade 1 ona ungihinga maitho no riria you know so meaning then aigi mako ino kama ya hutu no we uko orikinya na matatha. That is a scenario ya thirikari riria ya komba mbeca nyingi kugo we hope that ni tukuona thirikari hihi ikiherera hari ukombi kuma the domestic market domestic market nigetha mbeca ici igithie guteithia the individual and the corporate na andu aria angi magikomba nigetha mekurie especially biashara and production tugikoguo then watho no teithie muno. However tutigukiona hatire indication onereko onemwe ironia ati thirikari ni gutiga gukomba tondu ungirora budget na tukiri horo wa budget even for 2026 2027 higo ciothe budget ya thirikari ikoragwo eri in deficit. Either thirikari ichenji the model of budgeting ile tugita the zero budgeting nigetha tuge thirikari uge kigena giki nikyo tunganagia ono gutungota gwika so long as not thirikari no yathondeka budget nene no turona thirikari iri o thoko-ini ya gukomba ucoke umenye pesa iria huthu IMF na aria angi ni ikoragwo na condition na riu twerekeire githurano 2027 next year there is most unlikely ati thirikari ni gwitikira conditionalities cia IMF na World Bank eke maundu mangioneka matari popular so most likely itukona thirikari ithio na mbere gukomba the domestic market and maybe the other commercial loans kukira gukomba kuri loan ruhutha huthu koguo no tukona thirikari o igikombaga tondu ungirora the budget uri hana ona ri turithi 10 billion no tucenjirie the model ya budgeting koguo hatire indication onemwe if I scan the economic environment that economy ya thirikari ni kwehera. In fact what it has done ni gutiga thirikari itigite gukomba na kuja ikongerera gukomba guku domestic Jega tondu ka twa kwikiria ri
ST no twere horo ye andu ne maratahu muno ndikane yo andu njega maratahu no matahu ri gukaga andu maragura indo icio iratahu kugo te faida lete no achoka okero ne bengi ukai ugithukia ri uraigua ta ungionaga ki matahire kindu no ni kiagire henya mundu rona haha maybe ni gwituteithia tondu ni gwaithie kwa capital interest cia gukombanira ri hihi ni ikugwa tondu ona haha Kenya shilling overnight interbank ni gutugera ginya uhoro igi interbank kwa tweka atejega mabengi atona mone makombanagira gatagati-ini kamo CBR guciria iri 9%. Igiko 9% gukagate ningi wakora maroni namo ni mahaicire uhoro igi interest kuna nyamu na monetary policy committee MPC ne join yokeme uhoro wayo ya shemanirie 9th December 2025 kuria CBK yakatire rate by 25 basis points niguturania ndo icio to 9.25% yukakenda ni kugate no joke utwire he nyamwire twaga Kesonia nyomioi nyamuyo ni ndo ino irero ati he no horo yigie Kesonia na CBR maundu ma muthuri ti ST-ri he nyamu ingi ndio ka vengi ya kujenga ni oe he na kakadi ke hothi koici karetwo multi currency card no atinda riu ati ugetha mabesha ati ugicenjania urabatara tu oga kadi na maita maingi no ukora kena kindu currency sta 18 kufuru no urathi no riri interest atia ni makiwa ko capital ithie billion icio ciothe maruni ni mekugia raithi kiu ne kiuria kiega na gicokia kwa njira nguhi tutikiugire na professor ne akigweta wega wira wa fegi shiruta wira wa kwendia bia fegi they are brokers moyaga besha kuri depositors makenderia aria mena demand demand ya the borrowers of course at a profit riu thogora ucio wa besha uditamainagwo niki thogora ucio wa besha uditamainagwo we ugurire kindu kiu atia tondu niguo tugaga kiria mundu athondekaga profit when you are buying not when you are selling koguo fegire cirari ha depositors rate ehana atia na turirikane uria bwana Gacie agweta fegire cira compete na thirikari no yugwenderia besha na thondeke faida wega angikorwo ndakombera ST risk ya ST ko default ni very high na haha hari mundu retwo Kenya government ati ndamukombera besha mwaka umwe taru treasury bill rate ni about 9%. 91 days ni 7.2 na 182 days ni 7.4. Last week thirikari nira mobilizire 60 billion through a treasury board ya miaka 5 nege ya miaka 20 na coupon rate ya miaka 25 ni 14.2. Riu agikorwo ndakombera thirikari besha miaka 25 mekundiha 14.2 ri na ndakombera Waihura athi akongere ruru rwake rwa Ndova ndimukombere ati 18 Ndova icio ciake icoke ikue ni riua kana ciwo ni mathai maria muriganitie na mona kuria Endarashari which is a more lucrative deal kaba ngombere thirikari ati 14.2 hado ngombere Waihura a create employment to no kwandika mundu wa kureithia ndomba ciaku ciaingiha no amenya wajiriria kuiga mburi one thing wa create an immediate job ya mureithi
ucoke otuike ndomba icio ri ni iriendaga services cia veterinary once a month. Ni urithiaga Agrovet ukugura cumbi na ki tumaundu turia tukuragia bururi riu ni tu no thirikari wa minengera taru besha icio ri wa minengera ringi besha icio ithie karehe roni rungi tondu thirikari wirao ni kuhorania besha besha icio na thirikari ni yakomba bilioni 20 ri wonaga kindu bilioni 40 ukurihaga iria ikumachuaga urathi kuhoria miaki ingi thirikari itinaga wira wa kuhoria besha no ni gwikinyaga handu the chicken come home to roost na ni taho America mena roni rwa $80 trillion na maratumira about $1 trillion go service interest only in a year koguo to ithu twina mathina ma maroni koguo ri tutinge blame mafegi ni ko prefer kunengera besha thirikari tondu ririkana mafegi maya they are in business to make money for shareholders. Mafegi matikoragwo na obligation ya gwaka bururi ucio tiguo wira wao ucio tiguo wira wao ati muke muthie AGM muge o ni wamenya uria ithuĩ twendete bururi wia patriotic na nini besha iria muratunengerire turacitwarire guthondeka Mau Summit Road na for 5 years you will be making losses ni uria twendete bururi you will be fired bodi yothe no kuvutwo na CEO tondu ucio tiguo roro afegi ogoro ni mukwenda patriotism ya gwaka bururi twari na DFIs Development Finance Institutions ta Agricultural Finance Corporation ucio wira wao ni ku finance agricultural sector for food security ni AFC gwakire na development bank kwari na development bank acio na ICDC Kenya Industrial Estate icio ni development finance institution cia gwaka bururi riu koguo tutigae kuga of course tondu ona ni no ngoragwo na thina ucio kuga how come the banks are recording billions in profits but the private sector I don't know indo ciao marendio gatheti ukona gatheti ihoritio indo cia rume na uguo ni wega kana ni uru tumenye mundu wothe urakomba besha tondu nani gutire ndi itakoragwo ndi na roni umenye biashara yothe hatire na guarantee ya success na ni tu 80% ya biashara iria cikwanjiririo mwaka uyu itiga celebrate 5th anniversary. That's a fact. Na to Kenya ucio ni undu wikitwo thiini wa thi koguo business failure ikoragwo eho na riria mundu wa kifiru ri na ni uraheanite koratoro ri mundu uri gukombeire besha ndakiri na right ya gukioya kamutoka kau tondu urakiremirwo ni gukire andu kireke ngioya kamutoka no ruwathie kwendia indo icio ina auction tondu kiu nikio kiuria giaku ri aguri meko agikorwo ginya na mundu uri urathie kugura nyumba yaku ire arendetio nake ekwendwo roni ri na aria mauma nayo we irari rental property ni uraremirwo ni kuriha roni ri you know people will be hesitant koguo fegi ni ateireka fegi thikũ ici ni ciumĩte ũhoro wa aggressive repossession to private negotiation urerwo bwana Waihura riu tondu matatu ino yaku ni ndirona ukiremererwo na kiri ndugitwendere muguri tondu yathie kwendio ri kwendio ata bei itari njega na roni rwage ruguthira no riu nigetha to avoid oro wa ngucanio ya igoti ri andu marae encourage private negotiation handu ono thigoti gutembesha ati ku file kiria stay ikindo gyaku gitikendio ri mundu ni gwitwaretwo aretwo riu haha ri tutikiri structure roni ruru rwaku no ona magitua kwendia matingendia less than 70% ya value ona mangihurira ngengere ni kuri watho kwina watho ni kuri watho ati ndungendia kindu kia mundu below a certain percentage of the first sale price
tondu tene lenders nĩ makoragwo na games itarĩ njega cia gũtunya andũ indo ciao through an auction. Rĩu watho that has been cured. Rĩu koguo rĩ angĩkora andũ nĩ marauga gũtirĩ na mbeca rĩ no kĩ auction ũrathiĩ ũkaga buyers. Na niĩ ingĩken encourage andũ arĩa mena roni na mũndũ nĩ arastruggle kũrĩha roni handũ ha gũthiĩ igoti gũtũmĩra mbeca kũrĩha wakiri kũbaira ni injunction na ngucanio na roni mũico ũhoro no ũkarĩha kana kĩndũ gĩaku no gĩkendio. Enter into a negotiation with the lender, restructure the facility. Angĩkorwo nĩ installment ya 8,000 ĩrakũrehagĩra thĩna rĩ na roni rũrarĩ rwa 60 months tondũ check off nĩ cia 6 nyingĩ nĩ cia 60 months ĩyo nĩ mĩaka 5 rĩ ndũkiuge wongererwo mwaka ũngĩ ũmwe to reduce the installment. Na andũ aingĩ matiũĩ atĩrĩrĩ na nĩ wega nĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũyũ. Andũ aingĩ monaga no atũmĩrwo marũa atĩ twakũhe thikũ 14 mũndũ agatuĩka nda ukona mundu guku ona riu arathie ndaramenya uria gũgũikara no ndaramenya atiriri ati wina kanya no uthie o restructure oni ruru na no uthie mwaranirie na andu aya umere on niguo ngũhota gwika ati ndagĩtarĩ gaci to kwelimisha atia andu aitu tondu urakora and especially ginya kũrĩa icagi-inĩ mutumia akinyua chai o akehuha rero rikia nguwe gikombe nikamweretho in fact tigana okorwo ona mwirega kuwa haindo indo ngumba iria nĩ timbo banki akerwo nĩ atumia na rũcio mukire tene to tukagira muto uria mukomagira na tuge o ire indo icio agithie githaka in fact tigani andu marigagwo ri tigana okorwo roni rwaku ni rwa ngumbato na icio unstructured ri ona rwa ngumbato the value indo iria magitaha itingigana kuriha roni ruria winaguo no kiru uthii ugakiruta wira ko kinya rukaigana na it is not possible kugo ni hakona aspect ya negotiation na riria fegi ya gutumira demand ona ikorwo iri in distress akaigi demand ukaga mabairi okuhurira thimu wani na thiko 90 to makiugaga NPL not performing. However, the most important thing is that we in opportunity ya to negotiate. Higosho the fegi de korwo ikera gutuika involved na gutaha na kwendia to is a very tedious job todo ona wekirie no eteaga mbeca to no weguthie kuri auctionia ithi gotini nigetha makeheo the bailiff nigetha athie akeheo oke gutahe mathie maige gari kana yadi ma advertise mete auction mahulu oke kwage mundu kugura kana ayokinyia the reserve price ningi hari opportunity ya kwendia roni ru kuri fegi ingi you know roni ru fegi ne guraga roni ru fegi iri ingi oh yes of course kuthia ate hau agikurwo ne biashara ongoing and you can prove mathina maria mena mo ni macenjetie no ni marakorereirwo utarite roni ruru no proof you are on the route to recovery no enderie fegi igi is it not so? No, it happens. Ni ukwenderia fegi igi moke magure mathina ma fegi iri igi mutwarane nao na most probably makongerere kinya mbeca even you are able to negotiate even at a lower interest to makugoitheria interest to ndio mafegi mareko kana ona mongerere akorari hana miaka 5 makuhe miaka 7 ona fegi ku no you can go and negotiate the terms but you need to do that well before utana the into distress to na ino rakiona biashara ndugetere uthi into distress thiwe twali ugerugure ndaruthereria ri ona akondra kuria wega the next 2 months I'll be struggling could we negotiate this maybe we go to an extra 1 year degerega todo onira ki make more profit it's true all the interest yakiongerera joherera na dikari no ari undo stia gweta auga on government coupons 90 days and 180 days na tutura tugade toishi agikorwo kaundu kare uraigithirie jenga
akurathire kugura na ndina thina ndora maguraga broti maguta akurathire igirira kanyamu Malindi umite ona Nairobi wathi kugura Malindi na wagura no gacoka ku thutha wa miaka 10 na ndurathie gwaka atiri bata You're dead capital. Ona to metaga is a dead capital sunk cost todo riri Nobody koma besha. Ona kinya ne pesa ne hake maguta maguta mamo icio ni mupea Jekole todo riri aiko thirikari ni ragura pesa ciaku na 14.5%. I think that last week 2 weeks ago. Last week. You know? Iragura miaka 20. Na ule mwanake wa miaka 30. Na wina milioni imwe. Kana milioni imwe na ndu kana igiri. Na wathi maridi wa igirira kiwanja. Na waka uri wa miaka 50. So you rather ugikobithie thirikari o mwisho wa mwaka ri ukagira gicunji kia 14.5%. Na pesa cia kuirioho. Irioho. Aiko yaku ni short. Then hari kuponia thiko 90. And hari kuponia 180. Ila you 7.4%. Aiko uri na that investment kana brought you raguri na dra ko he 7.2 minimum percent wena thina to besia kuitira kurutira wera. So that is the conversation Kenya's makwenda mage. Na in fact also onagikuru oreda guthii gwaka apartment Kasarani mwekina kuria kugi na wina milioni cia kuthate oreda guthii kuongerera fegi 40 then no mwaka interrogate model we urie wakomba milioni 40 irakuhe ki thutha wa miaka 15 to ne ukarikia kuria loan. Is it maybe milioni 30 ugikobithia thirikari ugietere miaka 5 hari 15 ukagira beja kuthutha wa miaka 20? I think it's a lot of conversation, especially rukwina housing, affordable housing. Todo jiraga ado to criticize kana twage the disruption. The disruption ile kule hone affordable housing in the next 7-8 years it will be so huge on the lentils on the real estate. Kwa mundu raka nyumba yake umuthi na ena roni na kare thutha wa miaka 15 akurwetere ati thutha wa miaka 10 the disruption ile kare hone ne affordable housing his project or investment will not be as profitable. Kuguno mwakado makoro mare within that liam. Na igotugaga scan the economic environment, the social environment, ogithi co invest. Nigetha rore ni maundu mariko meho magutuma biashara yaku properu ethi na mbere. Na ni mariko magikorwo maratuma hi hena threat ati your investment ni ga struggle. Kuguo no mwaka the investors mabelie korora other options where you need to put your money, especially agikorwo thirikari ni kuhota gwaka unit icio girigana rimwe for a start. Actually point here bwana gashi agweta already it is happening todo in one of the business dailies yesterday kuratu ikaga December Nairobi County building plan approvals is the lowest historically. Koguo building approvals iria Nairobi County mara approve na nwamenya oni private sector building plans cia rent ona ke whatever kuratuika ne ithiete the few todo andu aria me in the real estate madoptete wait and see todo gwaka nyumba ciake na muthie muga compete na thirikari ina quality houses at 50% of your price, so you not have buyers. Ni deda tuikirie no ni wega tucoke hari uhoro uyu tondu tota kuona tario kaundu
ikare kehotha ici no soke okore nyumba iria ciakitwo especially Nairobi and the surrounding environs ikuria andu mareka andu ingi mekaga rural urban migration okore Kiambu, Nairobi na Machakos guthi uguo ri nyumba iria ciakitwo vis-a-vis andu aria marenda gukorwo magiaka nyumba nginya hostels kwa takarati na guciri irako hostel gerako hauri ikuhostisha naga ngiri mugwanja yes iwa dole marakaga marigwa ati toro kwina Karatina University athiaga keri ari koborithagia o ni ndenda tucoke twariririe ino na uria igwika into real estate future ya real estate thini wa bururi uyu ri ukorwo ihana ate ni tabarira ya Kimuri tukwira ino ni Kimuri University maundu maria tukorwo tukiandiria haha ni maritu na manene thina bena kuko twandikira 2288 ni namba itu ya SMS tuikirie coke kaida tari kunenya. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Mukira rwimbo nderereka nasikiza tune thimu-ini yaku urabatara kuya thimu yaku ukihinye *812*789# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maida monde. Todi. Wawa. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni. Kaire tu kairo gase ke na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi neto semanie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ
twatigo tukeeria maundu ma mbeca haha atiriri athuri tarekei tucoke uhoro uyu wake tondu uhoro he handu wahutia ndathikangiri ndaigua ndatuika ndu uyu mwe tondu wa riri nyumba ici turona ithiako ici affordable housing na no twicirie muno ndakorire ona haria hajeshi haria kahawa warikia kahawa barracks ikiambatite muno no ni nyumba ithiete hau muno ona haria TRM kahawa barracks hau TRM na ti uhoro ucio ti muhuthu gutwika ati nyumba iria irako haha na andu aria megucoka macingire nona mundu kamona kagwitwo ISO speed karatwarirwo thiini wa karatwarirwo area ya nyumba icio kuri irako ripple effect igukorwe hana atia again he mankorajete he ni ndarora ndona haha ri he andu ngiriti kithano maroka makuma UN property data kwa haha ri Kenya batie to nyumba i andu aya meguka guikarako tondu atitha blue zone ikiritwo blue zone guthi ugo roka kwa batogu tatwire tarekei twaririe horo ina ona mundu gwakaga twake twa mabati eto nyumba drona trako twa mabati na affordable housing ni eno nigukeroka egusejia up and including property business then you have rodeo watia could be one I can go then Estinia we Korea kitu kia mbere nigetha wakiri no mwaka wake nyumba ota icio affordable at cost oteo notwithstanding ati thirikari ndiragura mugunda uguo umenya wina cost ya kugura hari ogwaka githaka nduri na lazari ya location kugu ni kuri okuona githaka to mwaka ukione barabara-ini ta haria makeji kana doni njira guthii Gikuyu kana all other places number 4 no mwaka ukorwo either na efficiency o tayo no ukorwo na capital you are able to mobilize capital na direct igoti kugu nduri na housing levy kugu eno ugithire fegi wathi gukomba na thirikari ina mbeca nyingi ona ndirahota kuhuthira at no cost kuguo eo ni kindu kimwe factor uvatire kuga ugithie ko invest okay no gi sound the market ukimenye tenancy aku ni ariku na makuma ha na gitumi the motives kire gituma moke gwaku mage guthie affordable so you need to do that bere ya invest ite number 3 ona koro ore kura ituka ti andu ma okeheo individually kuri andu mari benefit tio mari ikaraga kuo ni gukugia na tenancy ni kuga atiriri ni gugukomborwo akombori ni meguka na akombori ri ku ni gukugia na transition mundu raikara nyumba ya grade 25 no ru no ikare ya grade 15 na mundu 25 au ni nyumba whichever way tio the makun no kuregia hii kuringana mundu hari ikara office akiheo unit ya gikomborithia meaning that disruption ire igukuo in real estate ni nene muno na gikorwo thirikari no ekuo ni guthie for another term tondu that is one of their flagship project na ndukahenio ona thirikari ire goka na you can quote me matigate yaniria no magathie na mbere kigicenjia maybe is a model or how to implement thirikari ne kona kitu go perpetuate model continuity agikorwo ni kometete kuri irimo utangihota kwiruta ona ugiukorwo president to ni uko disrupt maundu maingi muno na kuri mawatho commercial law makuholdite na nikio ona president mweru agiuka kindu muthenya wa keri akoragwo akirora thiro wa bururi to tu wake ni uri akora office desk on the akoragwo akiheo that brief ni mundu wa
ni mundu urari treasury to ndakinukite thirikari ni ruwi is continuous no ruthiaga koguo mundu uri na mufango wa co-invest hari the real estate no mwako akwari careful niko na ciake ihana atia ni igukorwo different atia. For example, ugithie ujira na Thika Road thi haria makenjire, if you look at those developments, like it or not, kana rumu imwe kana igire ni kuga atiriri agikorwo uri haria Keno na urechirite gwaka apartment na roni ri, you may want to think differently. Maybe uthi haria thirikari yo umekobithie mbeca icio gake nacio so that you earn interest. You know, that is the way out. Yes. I ko mwana milioni 30 ukwenda uthi kuongerera ige 20 ri tiga kuongerera tondu ra compete na thirikari hari service itaraheanaga. No grow Kenya even after independence, all these estates cia developirwo ni thirikari tiga buruburu ya developirwo privately na now the South Sea and all that, and it took a lot of time. Koguo uri oginitwe hadi tutwetaga the exogenous factors that you don't have control. Toruni onire Trump ari uhoro wa withdraw funding kuri honge cia UN na ntu expectaga ati gigiri ne kuneneha no ikuneneha no adole maguka matigukorwo na capacity na deep pockets tare mararikuo. Koguo then maybe ona kuria maraikaraga then no kwa gukorwo kuri as price ta kuria kurariho. Koguo nake andu aria marae na nyumba cia goro kindu kia mbere ni guscan environment probably magitinie the rentals. Maybe you can take us home on that one. Nyumba mwenjega ira kwina nyumba irakomborekwo ciringi 800 mweri, service charge ya 150 magetarget andu aya UN. Now ST thirikari ndiragura mugunda githakane kiao ona matino horo na approval no makage na matirari ha approval mbeca ni citu ni cia waihura na njenga mararengo riu ri ucoke no anyanirira wanjira atiriri buroti maguta nyumba ici njenga nduika ni ucerete ukakora they are smart houses ona gas ni token ni ndugutinda ugicuha na mitungi mameko uguo nduracuha kundu kwina mai kwina nginya kwina imwe ndiona nginya ta cina na fiber na kigi fiber internet ni plug and play waigira we ni kuthio thiete hari mundu utaramenya maundu maya ST the mundu uthurira akire voka de gutoyo horo waku ni akire voka na guku ndiramurege ka kwina security tondu ndona nyumba tando tamarakoma guku thigio ni gutoyo horo ucio ni kuga ate hari ate now I need to have a consultant kumwira riu ri nebatie gwika ukandiagirire gwika kurigana real estate. One thing to etekere ugo prof aragweta ati as much as andu makoretwo makimenereria mubango ucio wa affordable housing, it is really disruptive na nä hä ndä reality ä randå kå andu na wä yå rie wä investor rä o ta å rä a njugire mabengi commercial banks matirä na nationalistic obligation ya gwaka bå rå we wä investor as an individual tondå tå rakä ria individuals na individuals in your private capacity kana wä na biashara tondu andu aria makaga bururi ni individuals and firms. Okay, invest mbeca ri niki ukoragwo wina bata nakio. If you are a rational investor, you are interested in a return, profit, whatever you call it, a profit or whatever, you are interested in a return. Ate besha ici waigirira girigana rimwe ri igukuhe faida igana atia na riu koguo ri mundu agirirwo a reasonable person tondu mundu wena mental challenges ri rigi no akorwo na challenge no akorwo rigi alemwo ni gwika proper analysis o agirwo okay dena besha ici
na ni as a human being I'm interested in a return. We ulie in the market ire ne assets ire kushikuo. Kwena real estate, na real estate etekaga many forms, kwe residential, kwe commercial, na kwe mixed use. Na thiko ici kindu kingi kirakura na ihenya muno ri ni warehousing ni undu wa e-commerce. Yes. E-commerce ndingi flourish kundu gutari na warehousing ni undu wa logistics. Koguo iyo ni irakura muno. So that is one asset class. Asset class hiyo egire ni stock market. Tariu diwe ni andu aigana moi ati 2025 asset class area iraheanire the highest return in the stock market at 45%. Na Kenyan market in terms of the dollar return in Africa, Kenyan market was number 2. Na area marari bere, is it Marawi? I think it's Marawi. Doria kafururi kawete na kuuthe gagiukira ni koragwo wi raithi. Riu koguo ri angikorwo we koguo dauga real estate kwina the stock market ni kuo andu maguraga shares, na riu kwina uhoro wa treasury bills and bonds. Eyo return ri treasury bills icio ne government instruments she less than 1 year. That's 3 months, 6 months and 1 year treasury bills. Rate ekoretwo la 2025 364 days is 9%, na ishigi ni 7%. No treasury boards ikoretwo shi 12 to 14. Tushoke rutoke undeveloped property ile atugire ni sunk cost. Actually, from an investment point of view, what is an asset? An asset ni kindu giothe gikuheaga positive cash flow. Koguo rira wagura buroti na ndona develop ri iyo yoyaga mbeca kuma kuriwe, na niguo tuaga from an investment point of view liability ni ki? Liability ni kindu giothe gikuheaga negative cash flow. Rira ndagura buroti gwa kunguri ndarago wari gacoka ngauma guku weekend twina jenga na waihura na gaci tukare mburi na kuu ngamoni uria ndina ngundu njega ri mbeca iria twatumira weekend yo kindu 2020 ri ni negative cash flow. Koguo ri iyo ndira kuu gwa kungwika icio 10 ndiramwira kiroto gia gukuria avocado ri icio ni iroto. Na a potential doesn't give you cash flow. Na kade kuto bado marionete. Na ingwa ndo magodi idaka. Ile oraheta butu anji ate meka buroti malasabit. Na ndekeo university lecturer to mwaka kwire ule urenda kuigua. Muweka testi mundu arehagirwo kati ukahe uringi tu out of that. Tondu lecturer ndari hau agukenie. Riu koguo tugicoka uhoro uyu wa affordable housing ri nyumba icio tondu riu ni hindi cia at a reasonable stage ya completion, na nyumba ici tondu andu no maremwo ni kugura uria gugwikwo, na ni kaundu gaka niko gatumaga informal upgrading informal settlement irehe thina ri ni ati andu aria mekugura nyumba icio tio meguikara, andu acio ni gukomborithia megukomborithia magetha inka. Taru nyumba icio urona igiako kawa barracks na institution tondu ginya prisons ni kurakwo ginya borithi na kiri, na ni waigua andu acio ru maheagwo house allowance maraikara na njari. Riu uria megwika ri meguka guikara nyumba icio. Koguo mundu taru andu aria mekawa barracks marakomborete nyumba Githurai ginya kahawa Wendani na kiri meguthie guikara institutional houses because they are excellent facilities. They are safe. Riu koguo ri Radi Road megutigwo na manyumba matari na whatever. Riu ukompete na asset class cia last year ri this is the shocker. Real estate
whether ni residential kana ni commercial kana ni warehousing, gutire asset iraheanire return ya more than 6%. Na mundu kudauti uhoro ucio orore Business Daily na report cia leading real estate company Night and Flank na cio tone mathondekaga nyamu iyo. Riu koguo we wiyurie we investor are you under any obligation to provide housing? The answer is no. You're interested in a return. Koguo angikorwo gukombera thirikari na ndugukorwo na agent, mundu anakorwo na tunyumba ni withina wa ku manage nyumba tenant ni kugania rent. Of course KRA me hau nowadays is 7.5 KRA metereire hau umarehe wina agent nyumba maintenance na kikorogo icio ciothe ri. Why don't I give money to government at 7 and I sit plenty? Wetereire returns. Wetereire return. Koguo andu ara maratuthikiriria rucine ruo mothe, you are take away. If you are a reasonable investor, you are interested in a return. What asset class igukuhe the highest return? Gutire kindu lucrative in Kenya ni market igukira gukombera thirikari mbeca. Na thirikari ri kana ni ugwitigira ni ka default tondu thirikari ni defaultaga ri Kenya government tutirona signs ya ko default. This economy is stable na uria gaci ya gweta ona president uri agoka gutire hindi akarega kuriha maruni baria meho tondu ti personal ni mathire ma bururi. Koguo ri mundu ureciria gwaka residential property, think twice. You'll be left with an occupied unit. Na ngoro ni runi woete ndukuhota kuriha tondu ndakwira turamwira rucine ruo muthi affordable housing is disrupting the residential market in a big way. Ukiaria cia property tareke inde mutware property ni gemwe ikoretwo na maundu maingi muno marathie na mbere. Ni ya muthuri ugwitwo governor wa Matangi ire koragwo haria Nyayo Stadium. Ni ikoretwo na ngucanio nene muno aya makiuga eherio aya ange makiuga ndakeherio ni ngucanio ikoretwo iho Wadia ni hau Wadia rucine rwega ni drona witayari muno mwena ucio niki kirathie na mbere ni handu hakoretwo hena ngucanio nene muno rucine rwo muthi ni atia kurekeka. Jenga tukiambiriria ndirakwamukira wega kuma mwena wa Nyayo gukune county-ini ya Nairobi na togo wagikorwo ugitariria oriri turakiaria maundu ma property kana maundu maria marakithie na mbere na biathara iria andu makire nacio ukiroko kia umuthi kana kiroko gia gukia umuthi kindu mathaa-ini ma thaa kenda nirio wiro uyu wothe urona wi thutha wakwa urutiro na guku ni kuria gukorirwo na umomori munene na muigana wa mamilioni mabesa wagikoro ukithukagio property no biathara eno tore tukiretwo kana riboti ile tukiamukirite ni ya governor wa Kiambu Kimani wa Matangi na guo ni wonjoria urakithiaga na mbere ni bia nyingi thine wa bisa sito iyo ni ngari iria imomokeiro kana imomoreiro na kumomokero riria kuthiaga na mbere riria wigua ngibaya Mike Jenga ndirabaya ni tondu ni kuma na tear gas ikoriro ikio ni macio ma kiroko riria umomori uyu ukuthiaga na mbere tondu aria twaritie nao maragitwira riria kwambiria kumomo anake ni mumurukire na majia kungethanira na aria mekumomoraga na koguo thine wa mungethaniro ucio mageikia mathiga niguo kumaingata niguo matikama mumorere wonjoria wao nao maobitha a borithi kana aria megukimomoraga makoro mageikia tear gas na koguo tear gas iyo iria geikirio koguo no na mwe
no nyende Njenga ngoro ngiaria na mwonjoria umwe akoro agitutariria maundu maria makorirwo makibanika na hathara iria matungitio ibinda-ini riri no nyende wanjiririe na rito riaku ucoke onjire niki kithire na mbere na hathara iria mutungitio nyundu wa momori uyu. Thank you muno. Wa mbere ona itane yuga ni go condemn such an act ikihanika in 2026 riria turauga ni mawira turethera andu aitu inyuĩ mũraruta andũ gũkũ matwara na kũrĩa nja magethe mawĩra na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũthondekete mawĩra over 2000 employees nĩ mara benefitaga in this establishment. Nĩ imagine maroni marĩa andũ aitũ marathiĩ hathara moete nĩguo maige small enterprises tũkioski tũnini tũu mũgoka mũgatũthũkia atĩ nĩguo mũtwĩrĩre maũndũ future. Twambie gũcenjia thaa ici tũkwambia gũcenjia bũrũri witũ now not tomorrow. Niĩ njĩtagwo Magua nyumite Karinde na mwena wa Gĩkũyũ no riria njiguire ũhoro ũyũ thaa 4 nĩ ndĩkinyirie haha na nĩ tũnyuĩte ndogo wega tukũ mũgima twengeretio nĩ tũmakĩtio nginya na mĩcinga no we are standing strong. Turauga ati roho ndio hiyo, hata kazi ikifanyika aje bado tunasema kazi ndio hiyo, na nijue intimidation ino yothe taringi iroka ni undu wa uria governor witu Kimani Wamatangi atwikire kuria mashinani no riu tukurugama nake through thick and thin. Ona meke ati agwa thi tukumwira governor ukira wipaguze tuendelee na mkondo. Kenya needs better future. Kenya needs a leader like Wamatangi. Not with these losses, they need to be compensated. Ado ni macompensate all the kiria workers marari ha theini na aria marari na towira gukuja all the macompensate because it's inhuman. Now ni hindi turacokire thukuru tucokete thukuru wacoko ugakora undu toyo. It's disastrous. I'm so disappointed today. Na dio na bũrũri ũyũ rĩgo wakĩrũĩrirwo wĩyathi nĩ wĩyathi ũrĩkũ twĩnaguo tũtirĩ na wĩyathi ni ukoloni mambo leo yani wadia witũ ndũkamake ithuĩ nĩ tũgũaga tũgokĩra tũkehura we learn the lesson and we move on. Magua na poreni sana rekejeria na mwonjoria ngiaba atwire hathara iria matungitio gwenda wambiririe na ritwa riaku ucokio twire umomori uyu riria wambiririe nikige kuthiaga na mbere na ni maundu mariku hathara iria andu matungitio thiini aria mararutaga wira. Okay, ni njitagwo Kamau. Ni njitagwo Kamau na none mone kumenya biashara eno yani kiria kiuma kwa tondu ene nio moe tondu giko giki gitinekeka mathaa ma muthenya giko giki ni ukorora huthirwo tokera huthikire kindu thaa 7 cia tuku niguo andu mekuhuragirwo andu othe metoro no ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũroria terere na tikuria na uru o ithuĩ enyewe no ithuĩ tũrarĩana biashara ici nĩ cia Gĩkũyũ haha hatirĩ mũkabira ono korwo nĩ harĩ biashara ici gutongoragio ni Gĩkũyũ kuhurwo na cikuhuragwo thaa 8 cia utuku na kiria gitumire nginya andu mage gukuhiriria na yani na kudefend indo ciao haha heko ihurite thigari hakuhi makiria ma 5,000 thigari ona ngakĩrigwo bũrũri ũyũ wĩna watho na andu aya mangĩkũrũgamirwo meherie indo ciao mamomore nyũmba ciao matiga indo ciene tarĩu ũngĩrora ĩno nĩ ngari njerũ buya ũngĩrora iria nĩ ngari ciothe imomoretwo ciothe na ngari ciothe cigũithĩirio mahiga ndiũ kana megũkĩendaga gũgĩetha ngumo gwĩcia nĩ ngumo megũgĩethaga tondũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe weheria kĩndũ gĩake andũ aingĩ nĩ arĩa mararĩrĩra harĩa ona ndona mũthuri ũngĩ atwarwo thibitarĩ harĩa oka akora ngari yake tondũ aramĩtigĩte haha tondũ hararĩ parking akora yothe yani ĩkomeirio kĩrĩa ĩkahondera na thĩ na nĩ rĩngĩ nĩ ngari ya roni na thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ kwĩna andũ anene mũno thirikari ona makĩrĩte gabana na nĩ Agĩkũyũ mangĩkũmũhũria makamwĩra ũka tũramomora ũkĩonaga angĩkorwo yani nĩ andũ mauma na thayũ tũtigai gwĩkana ũrĩa yani ũtangĩenda gwĩkwo nĩ mũndũ ũririkane ũrĩa ũreka mũndũ ona rũcio ona wĩthagathage rũcio no gũge tondũ thirikari ĩno ĩho ĩna hinya wa kuuga ũguo ĩgũke ngĩ na ĩyo ĩngĩ ĩroka ona no ĩgathana o ta ũguo ithuĩ tũtirĩ a thirikari ĩmwe na thirikari yothe yũkaga na watho wayo nĩkĩo ndakwĩra ũguo
Gavana Mike Njenga ni wagekoro ukeigwa kuma kuri onjoria aria marakiigite wonjoria wao thiini wa giikaro giki na turakimenyithio riri tirita ria mbere ugukoro no momori uyu giikaro-ini giki na kwoguo aria tukiaritie nao marona ino ni ndeto ya hathara ni ndeto ya uteti ikurubanitio na rigi uteti kana mundu utarendera maundu wega na nigiko gikoretwo kimenereirio na njira nene ni tukwaritie nginya na atungatiri maiganona magekoro makimenereria giko giki na kuga ati arabo niguo erire mebia make no ni kumuboera maramuboera eubure uge yatumiko makakimenereria giko giki kwoguo Michael Njenga ithaa ritari kunene ni tureterera gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi niguo agekoro akitwariria na kwoguo ibinda-ini riri turio guku owadia asanti sana na ndaigua ugikorora saria karia hau tia gas ya guthako nayo na athuri ni muona turariria cio uhoro wigie utonga wa bururi na gukorwo tukirora biashara uria cigukorwo cigeikara 2026 yet gikota kiu giakorwo nginya andu mamomoreirwo ngari ciao ikahurangwo wanjiririo mwaka na gutindikiririo thina-ini handu ha mathabu ma kwikira ni mathabu ma kuruta jambe hawira muona ata rugano gwiciria githomo kinene kia mbere no mwaka thirikari kana aria makihura ore wahura no mwaka tuge na empathy ati ne to mwaka uhure no thuki ndukinya hihi ngari ciene itari ho wakere ni ati ni gukorwo na watho wa tenancy. What there is most likely ne exposure ya institution to litigation. Probably riria tuli kule institution ni twikaga kiru twitaga risk heat map. Risk heat map ni kurora risk iria igihanika na the impact igire hari kambuni. Kugeciria agikorwo tenant ucio rari na tenancy agreement ni kuga ati mwene mugunda akone Kenya Railway ni expose hari litigation na hari most likely ati ni makariha besha nyingi muno agikorwo tenancy rari ho na hatirari na process ya ku disengagement to ni gikorwo ekiri hari the tenancy contract how you disengage to ni kiri na mutaratara ucio na wa mwisho no mwaka to inspire investors iko kiu no ke ko inspire investors agi mageda guthie ko invest through model maybe ya guthie institution ya thirikari ukaheo tenancy kana ukaheo lease maybe no ya ko inspire that na kinya modo urakeda kujurithia tondu thirikari ikagira conducive environment ya investment indirectly hakredo marus livelihood maruga about 2000 na tugaga household ikorwo na minimum ya andu ana onto mikire andu atano tugaga minimum is 5 ni kuga atiriri andu ngiri 10 ni maga livelihood kiria maronaga o muthenya kana the contribution ya biashara rariho to the household koguo ni kuga horo ucio ungigethie ugikore andu household ina andu atano mara benefit directly ni kuga athiri indirectly kuri andu angi atano so we are looking about 50,000 people mara benefitaga both direct and indirectly kwa ni domino effect kana it has a big domino effect hari andu mara suppliers nikyo dogaru tiga jo immediate 2000 hari suppliers hari dumara kobithetio hari dumara kobithanetie hari gari tuona njeru irathuka hari irathukangirie hari customers marokaga kuuga
you know, it's a complete ecosystem. He mundu roraga tumatumbĩ hau. Harĩ mũndũ rokaga, harĩ mũhuri wa iratũ, you know, all those, Harĩa mendagia tũirio. Harĩ andũ mendagia tũirio, harĩ anake acio magĩthambagia ngari, harĩa magĩthiaga kũrĩa. Na of course, kinya biacara iria irariganĩtie hau, no irabenefitaga nĩ ũndũ wa patronage. Koguo no ũthũkie kĩndũ kĩmwe no kĩhũrwo a whole entire ecosystem ikue. Na nginya rĩu nginya na thirikari ũngania wa igoti. Exactly. Rĩu mũkĩaria KRA nĩ kĩtaramiti target ciayo. Rĩrĩa wa destroy biashara ta icio, your capacity of course biashara icio rũgũtirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka nĩ kũrĩha magoti. Andũ arĩa marandĩkĩtwo kũrĩha pay as you earn. Koguo no ũkorwo ũkiuga nĩ andũ ũrenda hihi kũherithia, no ũmenyo nawe mwena ũyũ ũngĩ no we affect tondũ your ability kũngania igoti onaguo no watuĩka affected. Ona tuga andũ gĩcina ikũmbĩ tondũ mbĩa nĩ yaingĩra. Atukwendaga kũraga mbĩa. Wamĩtengeria nja yothe yambata mũgamba-inĩ agamba ikũmbĩ cha na kũiyũra mbembe na mboco. Wetie mũguĩ na mabariti. Wamemudia. Ate kana ũkĩrũmwo nĩ rwage ukaringa muthirimu na nyondo. Kana ũkĩrũmwo nĩ rwage ũkeyuna kũgũrũ. Ũrakĩringa na mũiko. Reke njikĩrie narua tũke tũkorwo tũgĩtiriha. Itabarĩra ya Kĩmũrĩ reke itũikĩrie. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Meeting Nelson Mandela. That was spiritual. That was overwhelming. It was just breathtaking. Did Daniel Arap Moi put you in jail for that? I told him the Karura story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Matu Town, Mwaragianere, Twavika. Nare. Tuna mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gĩgaithano tu kuma Matu Town na wareha cash nĩ 280 ma 80 wareha na installment nĩ 330 ma 30 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta kombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani, nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya
*860*287#. Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukirĩkĩrĩria nĩ ndona andũ aingĩ muno. We condemn such an action. We do not want any unlawful measures against law. Please let's follow the right channels. Na ndio ũrĩa tũgwĩka tondu mwaka ũyũ nona nĩ mwaka ũrathiĩ ũkĩbuildaga up nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete. Ndio ũrĩa tũgwĩka tweheranie politics na maũndũ maya mangĩ ma biacara citũ. Baira tondu warora andũ makĩria ma 2,000 koguo andũ makĩria ma 2,000 tũraria ũhoro wa andũ kuma 10,000 gũthiĩ na igũrũ arĩa hwainĩ kwao gũtekũnunga gĩtũngũrũ nĩ ũndũ tu wa kĩndũ gĩgwĩtwo siasa. Atĩ ndikwendete ndũnyendete bas o nĩguo ndeka ate utaona ikiugera utaona ningĩ no mũgũtwĩra ona horo na ngagucia tutigetie ndeka ikomia thuri agucia no nginya next week tunanire njung'wa rĩngĩ taru no mũgũtwĩra horo wĩgirĩre tawione o ũguo tukirora ona ngari tũigua biacara wa ũkorwo hihi kana waringa mũndũ itotono kĩringe kana ũkaringwo kona ngari ya mũndũ nĩ yacinwo na rĩu siasa ũngĩrora rĩu twĩ siasa-inĩ njenga rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna rĩu mwana wagogo siasa nĩ ciakinya gĩko gĩkĩ kĩbatiĩ gũthomithia mũndũ wothe wĩna biacara atei nĩ ngatho maũndũ merĩ o ta ũrĩa rĩu twanjĩrĩirie kuona ta tũratuĩka bũrũri wa goons na which is very unfortunate tondũ ũrĩa tuonaga Haiti kũhana kwanjĩrĩirio atĩ goons nĩ iratuĩka nĩ tacio iraranithe show igatuĩka legitimate an alternative legitimate kĩrĩa rĩu gũtuĩka thirikari nĩyo ĩkoragwo na monopoly of violence rĩu no wagĩa na an alternative center ya kĩrĩa as individuals na nene biacara wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa for heaven's sake angĩkorwo harĩ kaũndũ ũngĩririkana mwaka mwerũ make sure wĩna insurance cover ĩrĩa yagĩrĩire na broker waku kana agent waku kana insurance company make sure insurance cover ĩyo yaku nĩ ya include political unrest tondũ political unrest nĩ kuga rĩu ũndũ ta icio cia goons kana rĩrĩa kwagĩa demonstration biacara yaku ĩngĩthũka kana ngari yaku ĩcinwo no ũtuĩke compensated. Koguo andũ aitũ mũndũ amake sure angĩkorwo nĩ wĩyendete na nĩ wendete biacara yaku na kĩroto gĩaku angĩkorwo harĩ gift ũngĩhe we mwenyewe mwaka ũyũ make sure asset ĩrĩa wĩnayo nĩ wa protect na proper insurance cover. Wa mũico andũ arĩa tũkomborithĩtie andũ angĩ indo reke tũtuĩke andũ a kũrũmĩrĩra watho. Rĩrĩa ũradiru na tenant waku na nĩ kũrĩ watho wa eviction kuheana notice gũthiĩ na depending na rent ĩrĩa mũndũ akĩrĩhaga kwĩ rent tribunal ũhoro ũyũ wa gũtũmĩra kifua gũsettle difference ya landlord na tenancy nĩ very expensive tondũ mũico wa ũhoro igoti rĩtendaga kũviva na to favor the weaker party. Now the weaker party in this arrangement is the tenant. The weaker party, landlord tenant relationship, the weaker party is the tenant. Koguo tutuĩke andũ a kũrũmĩrĩra watho tondũ ona tenant ũcio wĩnake mũthenya ũmwe nake nĩ agatuĩka landlord. Koguo tutuĩke andũ a kũ-respect the rule of law. Koguo bwana Waihũra na Njenga niĩ kĩheo gĩakwa kũrĩ andũ a Kĩmũrĩ ingĩmũria ndũga struggle muno ũgĩcreate wealth no tuĩke atĩ ndũrahota kũ-protect ũtongo ũcio waku wambĩrĩrie na insurance ya medical tondũ ũngĩtuĩka we nĩwe mwene ngari na comprehensive na we ona SHA ndũrĩ so get a proper medical cover for yourself wĩende ũcoke protect assets iria wĩ nacio.
wa mwisho, if you are an investor, always look at the return. You have no obligation to develop houses for Kenyans. Kuoguo ri we biashara ine na twauga asset class ile raheanire the lowest return, it was real estate. Okay, thank you. Daktari Stephen Gashi tutinarikania nanyu Kesonia Kesonia utiga andu makiuria uririe ugire Kesonia na trina shokia Kesonia ri ni abbreviation ya Kenya shilling overnight interbank average. Yes. Ni interest iria fegi irihanaga riria cia kumbanira mbeca. Koguo riu ni hagi na weighted average through the CBK tutagu kwadadura no kuga ni that mufango. Na emphasize uguo ni dekire survey for the World Bank na the East Africa community ya the literacy financial literacy and financial education na githondeka kinya the strategy for the region, for the East Africa community. Maumirira ma survey ya kwari ugire only 30% of East Africans are financially literate. Marina ugi na githomo kia mbeca na gwiciria uria STK ne kuhotha hari kirathi kiu gia kuga atiriri ni wega ukorwo uri na insurance cover ya gukava maundu maria mwikaga na investment ciaku. Okay. Tondu ni undu wa the environment na environment ni very dynamic na ni wega hingo ciothe when you are an investor to scan the environment wone ihana atia na muisho it is very risky for an institution kuaga kurumirira agreement, whatever form of agreement, either tenancy or otherwise, yadikitwo na rangi, it is very, very expensive. Todo, ucio wahorirwo agithii igoti-ini, ndagetia mbeca cia muthenya wa muthi, akauga biacara yake amibangite miaka 10, na ari na tenancy ya miaka 10, ni akombete roni, ari na financial projection, ndironaga giki, nditio icio cia horo ticio datunywo future na ni bilioni imwe. It will be very hard jaji kwa kumuhe ihoya riake. Jengano mwiga buroti itarahuthika mwametata it's a liability. No high count kage sunk cost. It's a sunk cost. Ni cost tutagme ni horo muthiru irima sa kitodo no America irima romo mudi akebiriti muno muthi ni mukwaragira na tukaveta tukiuge dead capital tutinari horo wigie virtual assets kwe tuturiaje jenga kwena taluta stable coin kwe maundu marathie na mbere jenga the next week ri yetwaga twitikiria ri reke tuikare haha twariririe uhoro wa tondu andu maragura migundana na kou andu maragura indona na kou wagura wiki atia nayo you know ni ndagithie Malindi ndagura kundu kwena mibuyu miega muno ni atia ndireka na mugunda ucio you know ni ndauma haha ndathie Kajiado ndenderio mugunda ni atia ndireka naguo no ngingia tuke turanie investment tumuthi tukuraga undu ugwitwo utonga wa bururi riu kiturore utonga wa mundu kiumbe utonga waku weha na wagirwo no gwika atia no utonga ucio turikie njamba ya wira tukoretwo Trump anda guthieko ne Greenland no rugura tukaga Greenland njengari ati theruji barafu ya ringo ka njengari ona gicwa-ini ndigukwambatira ma riu kiuria hihi ni ati ngikorwo uragurite iria itonyete iria-ini beach plot maundu macio ri plapona maundu macio tukivaigo kundu kungi utiga thiini gwatabarira itu ya Kimori na ho nitoko twi nawe thiini wa kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku otugithie na mbere na kwaria mauta maya tumana ST Wainaina twacokia ngatho na ndagitari Steven Gashi mocoka king'ang'a ri mumageithie mumere king'ang'a kihana o mika 7-5 neno ni ajenga mika 7-5 ndukane hoke mundu uria ungi ona kana wihoke murataguo wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guorera
Ugana muthenya mwega. Asante. Ni ndenda gutiga kiugo giki na muno makiria kuri atongoria aria twinao gwa kahinda gaka na muno makiria mutongoria wititwo mutongoria mugikuyu wina gatu thirikari-ini. Tene muno ni kwari mundu wetagwo Juthuvu ni athire bururi wa Egypt na riria athire kuwa kigia igweta muno agituika prime minister agitugira muno na akirehe andu a ruriri rwake magitugira muno no iria matugirire na makineneha muno kirikano kiandika gikauga nyendete uria kirikano gia ithungu kiugaga ati and there came a king who knew not of Joseph. And there came a king who knew not of Joseph. Kumanagia na hau tathi uthome wigue kaundu karia kamutaratara karia kahanikiire andu acio megwitwo Aisiraeli. Mutindie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.